Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka Ndama na Kiengei ni makũrana o ringi, na Ndama niwe wanjia ici na kirithimathi giki kiria giatuma ndeto cikorwo ikiumbuka, na ni ndeto ciakorwo ikiumburanio ni Ndama Spears cikigie Muthee Kiengei uria utwarite mutumia wake Joy na ciana ciao kuria mucii gicagi kuria marakungwira mambura maya ma thiguku. Video ino ya Bishop Ben agikisi Joy wake guku wa TikTok ndinonekana gukorwo igikenia Ndama Spears, na makiria ni undu wa kaundu Ndama akumenyaga karia tutagutaukitwo, no ni agikorwo akioya mahinda gututaurira. Ota mutugo Ndama ni akorwo akiingira na amanika ndumiriri ino nenda-ini ciake cia ukinyaniria akiumburira Akenya thiri akimera Bishop na mutumia wake no gukunda marakunda kirithimathi kuria makiri niguo Ndama agikorwo agiposti akiuga, na ndimukuoti nani ameingia TikTok leo akajua pombe sio supu, niereke ngome tondu Jesu na aria akure mendugu muno na umuthi manyuite take. Auga praise the name of the Lord, mbinguni ni mbali sana. Akorwo akiuria ati ahunjia manyu oguo na atongoria a kanitha ashirika magukurwo no agikorwo akiuga ndagutereta makiria hau tondu hatikire yake nywe, na uga na acokera ati ndagwetete mundu na ndakareherwo makasiriko tondu kila mtu ako Christmas mood. Kiengei akonekete agikenga muno akiri kuria gicagi na ciana ciake kuria akorirwo akiingira TikTok live, na agikorwo akirwo ni Ndama ati ni mukundu mecuba. Ndama akionekana kwaga gukenio ni kaundu kau, akiuga hunjia manyua na atongoria kanitha gugigutwika ati agakanega video karia gathogotha Ndama, na akiona ndagugikira na ici ona kirithimathi ndakureke ihituke, na ni agukorwo akimenyithia andu maigana ona. We have the producer. This is my beautiful wife, Mama Asen. Hi, Merry Christmas. Duogerere. Happy New Year ijafika. Ndio tuweka. Moni. Nadhani ya washo.